njitagwo Kirobi wa Mai Mahiũ na he kaundu nyendete kuga muno itanaingira mitambo-ini kana thimu yakwa itano nyendaga guka njugite hello my brother my sister hello ni ngenaga tondu kuga tu hello my sister mundu ucio ni amenyaga ucio ni Kirobi wa Mai Mahiũ riu na nditindaga ngiuga reke ngwire Mai Mahiũ ni guka ndokire ndiari wa guku na ndaiguaga Mai Mahiũ tene ndi gwitu ni Gatundu kuria kwa MK handu hetagwo Mundoro Ndundu riu ngienda kwitania na ritwa riri ria Mai Mahiũ tondu ni ndendaga change ya Mai Mahiũ ria andu mamioyaga njenga tondu na riu ni athiete Mai Mahiũ ni athiete yukite wega no hindi yo ngioka kwari kuru muno ni kuo ndutaga wira o muthenya na ngoragwo ndikiatika ndoraga maundu maria marathi na mbere kanitha-ini ringi kwina fellowship ringi kwina ageni maroka ningamahingurira kuria marenda kameme ni matureheire Kameme TV na my concern nene muno nginya hindira mekaga introduction ri ni kana Kameme TV ri ni marituoyagira thimu riu na hindira maratuhurira nyimbo magitwiraga twinjira ni tukite meciria makwa mari ni megutuera thimu riu hindira marehire program ciao cia mbere na ngiona ni moya thimu ngihura riu ria ndarehirwo ngiona ndarehwo ndoerwo thimu ni Ndung'u Mburu na ritwa ndariona haria Kirobi Elda gikiuga hi guku nikuo mashabiki aingi ta Sami wa Samtek Kiai wa Naivasha Kamau ka Njugu matiamenyaga Akamweru wa Njoki matiamenyaga Kameme TV ni yukire na nikuo mashabiki turacanjamukira ngikimahurira tondu ni my friends ndatuika shabiki twamenyanire na othe ngimera atiriri Kameme TV rikuo turi thaici na kiria kiangenirie ri Samtek kumwira oguo muthenya uyu ngire kwanja hurire thimu mbere yakwa na ngimura Samtek we ni unginyangaga muno urahura thimu Samtek ndiragucanurire ira ningi ni wanjikarira tondu riu angikihura thimu uguo Samtek tutwaranaga uguo ni ngukuonia tuthimu turia huthiraga twa Samtek tukorwo tu iguru kungira kaundu karia itangienda kuriganirwo na ni nikahapeneire wanu ni ati he ndari no hiki ucio ri ushabiki no njuge hau niho ndonire bata wa gukorwo mundu shabiki tondu he present omwe wa Kameme FM witagwo Muthe Kiengei reke ngwire njenga uhiki wakwa okire akindehera PA system guku okire na ngari yake wici yari ya mbere haha kihurite PA system uguo agituika MC wakwa uhiki wothe na kumakania muno Kiengei ndanjitirio na thumuni njoke ngeithie Sami wa Samtek Kiai wa Naivasha Kamau ka Njugu brother Mofaya Jimmy Beba mashabiki othe Simon wa Mathari wajoi wake gogo-ine brother wino hiki na Kirobi haha tugoka muno gwihoka riu ni wakorwo ukimenya Kirobi wa Mai Mahiũ no akoragwo agika atia na muno makiria atindaga agika atia na umite ku no uri uraiga ati ushabiki wake ni ukoretwo ukimuteithia agakorwo akinyite hari ari umuthi uyu na kiu ni githomo gia bata kuri we urenda gutuika nawe shabik Adini ha Kameme TV kuma guku mwena wa Mai Mahiũ kanitha-ini wa AIC Mai Mahiũ getwo Jenga wa Voi.